Nĩ ciumia igĩrĩ rĩu mbere ya arutwo a grade 9 gũthamĩra grade 10, thabarĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ta arimũ kwaga kũharĩrĩka wega, mabuku gũkorwo matekũmenyekana, mũtaratara wa mathomo gũkorwo ũtegũkũrĩkana. Our Father in God, Ataaramu gĩthomo-inĩ morotete thirikari nĩ gũteng'era kũharĩria arimũ ndagĩka ya mũthia, amu ĩkoretwo arĩ mĩaka 11 ya ũkinyanĩria wa mũtaratara wa CBE. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ kũhe arimũ arĩa marĩ cukuru-inĩ cia mũingĩ kamweke ga kwĩruta na kwĩmenyeria kũrĩ maũndũ marĩa magĩrĩire ma CBC, tondũ ciana nyingĩ nĩ ikwaga kũgĩa na gũthura tondũ itiagĩire na mweke wa kuonio njĩra, tondũ arimũ matiĩharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na ataaramu aya, arimũ arĩa harĩku mabatiĩ gũthundũra njĩra cia gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ mategweterera thirikari, ona gũtuĩka arimũ marabatiĩ gũkorwo mathiĩte gũthomera ciĩgiĩ ũkinyanĩria wa CBE mathukuru-inĩ ma mũthingi, kũrĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio. We ũngĩkorwo wĩna nganja nĩ tondũ wa ũrĩa mwana waku akoretwo arĩ, ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mweke wa gũtwarana nake nĩgetha ahote kũiganĩra kũrĩ pathway ĩrĩa akwĩrĩte nĩ eriragĩria, kana ũrĩa moimĩrĩra ma kĩgeranio maronania igũrũ rĩ ũhoti ũrĩa arĩ naguo. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria irathi njerũ cia arutwo a grade 10 thukuru-inĩ wa ICK Memorial, thirikari nĩ yorotetwo nĩ kwaga gũtũma arutwo a grade 10 mathukuru-inĩ ta ũrĩa arutwo aingĩ maratanyĩte. Aciari matirĩ na information njiganu ũndũ wĩgiĩ pathways, na nĩkĩo ithuĩ ta cukuru wa Memorial tũgũtũmana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthomithie aciari aitũ, na tũkometeire mwaria nĩgetha amathomithie kana amahe ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũthura pathways na learning areas kana subjects iria ciana ciao ingĩhota gwĩka, na mũno makĩria gwĩciria ũhoro wa careers ciao cia thutha wa cia mũikarĩre. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari yũrĩtio gũthiĩ na mbere na kũnora arutani a thukuru cia mũthingi nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu ũthomithania-inĩ wa CBE, rĩrĩa aciari morĩtie kũgĩa na kĩhonia gĩa kĩriga kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara ũyũ. Nĩ tũrenda kũria thirikari onayo rĩrĩa ĩrabanga thĩinĩ wa placement in the public schools ona private school kana private sector, magerie gũtwĩciria kana gũtũririkana, nĩ tondũ tũmenyaga maita maingĩ rĩrĩa marabanga maũndũ maya matiĩciragia ũhoro wa private school. Ũhoro wa school fees, tondũ rĩhe mũndũ mwana wake ahĩtũkĩte na mũciari na akaga gũkorwo na gĩa for school fees, ũhoro wa school fees marore mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.